Thakame ũkona kwĩna andũ aingĩ mũno makoragwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao tondũ nĩ magire thakame. No kwĩ andũ mena thakame ona ĩkĩrĩte ũrĩa magĩrĩire, no matirĩ mona mũndũ wa kũmera kũheana thakame nĩwe. Wega. Ũkona mũthenya ta ũcio nĩ warehwo na nĩ wa highlightwo. Maũndũ maingĩ makamenyithanio nĩgetha andũ makanjia gũtambũra maũndũ macio na gwĩciria nĩ atĩa mangĩkwo nĩgetha either mathondathondekwo kana andũ makĩmenyithio mekuo. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Nĩ ndĩramenya, nĩ ndĩramenya nĩ tũkũhutia cia mũthenya ũcio wa Friday kĩrĩa mũharĩrĩirie kĩgiĩ ũhoro wa mũthenya wa atumia a ndigwa thĩ yothe. No reke twambe tũkie ũhoro wa itemi rĩa ababa, itemi rĩa nĩ atĩa tũngĩhota gũcokia mũciĩ ũkorwo na ũrũmwe, tondũ ũrakora mũciĩ mũthuri kaingĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩratongorio nĩ atumia, na to Kenya, nĩ hakuhĩ thĩ yothe. Family female led families nĩ ciongererekete na njĩra nene, na ũgakora aithe matirĩ ho, ũgakĩrigwo na ũrũmwe ũyũ wa mũciĩ ũkĩrĩ ha? Hena ũgwati mũnene, na ndeto icio nĩ ikũbatara ciĩcirio na njĩra ya mwanya, tondũ ũndũ wothe wambĩrĩirio nĩ Ngai wagĩrĩire kũrĩkĩrĩria oro na ũngai, tondũ Ngai akĩũmba mũndũrũme harĩa kĩambĩrĩria rĩ, amũicũthĩrĩria ũguo rĩ, onire he kĩndũ gĩtararekia rethi wega, akĩona atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ areherwo mũndũ ũngĩ. Na kuma hau Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ, kuma kũrĩ andũ aya, tondũ ndigũtũra niĩ thondekaga ciana na andũ rĩ, andũ aya ndama contract mathondekage ciana cia mũthemba ũrĩa niĩ ingĩenda. Kũndũ ũcio rori ya mũthuri na mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, ĩ bata mũno. No rĩu nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ tũkwaria, njũĩ nĩ twerekereirie atĩ mũthenya wa ira ũrarĩ wa kũhe gĩtĩo na kũririkana mababa, atĩ ũhoro wa mũciari mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ ta ũtingĩarĩte, either community ĩgatingĩaria kana ithuĩ ta mũndũ na mũndũ tũgatingĩaria. Ũgakora atĩ mũthuri ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ, ahana o tarĩ o kĩruru gĩ kũndũ kũrĩkũ. Kũu. Nĩ ũndũ wa itũmi citigarĩte citiganĩte, na itũmi icio rĩ, cingĩ ciroka na gĩthomo gĩkĩ twagĩire, ciroka na biacara ici twamenyire kũruta, ciroka na kũhũranĩra nũ mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio magatonya, ũgakora nginya nĩ matonyirio gwĩ ciana. Ciana cikonaga ithe onake tarĩ o kĩruru kĩngĩ kĩa mũndũ kĩrorũra kũ. Kĩrorũra kũ. Kĩrorũra kũ. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩire kwarĩrĩrio na karĩrĩrio wega. Rĩu ũrakora kaingĩ rĩu ona athuri aingĩ, ona tondũ marenda gwĩtwo ababa, tondũ ciana ici iraikara na single mothers rĩ, nĩ ciao. Hau rĩu nĩho ningĩ ũhoro ũkĩrĩ, tondũ gũciara rĩ, kana gũkorwo wi mũciari rĩ, to gũciara na mwĩrĩ waku. Nĩ kũrĩ ũhoro wa gũciara na nĩ kũrĩ andũ mataciarĩte ciana na mĩĩrĩ yao. Ta Paul oigaga atĩrĩrĩ, ona ingĩkorwo niĩ ndirĩ ciana njiarĩte na mwĩrĩ wakwa rĩ, no nĩ ndĩ ciana njiarĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai. Koguo aciari nĩ a mĩthemba mĩingĩ, no nĩ harĩ rĩrĩ cia andũ atumia aya tũreta single mothers rĩ, marutire kũ ciana? No wĩtwo baba tondũ he mwana waciarire handũ na ũgĩtiga mwana ũcio atũraga orũraga in the streets, atũraga agiagwo gwa cũe, atũraga arumagwo kũrĩa ahikire na nyina, tondũ he mũndũ wa mũciarire agĩcoka akĩmweherera. Mũndũ ũcio no akire ũguo na etĩe atĩ aciari arũme magĩtwo oke hau na anjie kuga onake nĩ aciarĩte mũndũ. Koguo nĩ tũraria atĩrĩrĩ, hena aciari athuri responsible. Kĩũria kĩega mũno, atĩ ũkeyũria atĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ithe ti gũkua akuĩte rĩu, ta inyuĩ waku nĩ kũrĩa rĩ, ũngĩ ti gũtigwo atigĩtwo nĩ ti gũthiĩ na njĩra ya gĩkuũ. Aca. Nĩ gũtigana. Ũrũmwe ũkaga. Nĩkĩ kĩroraga ũrũmwe wa mĩciĩ? Ũgakoraga atĩ nginya mũndũ nĩ arona atĩ kaba ikare eika na ciana ciake, arĩage thĩna na ciana ciake, no ndagekore e kwa mũndũrũme kana kwa mũthu kana kwa mũtumia and vice versa. He kĩndũ ingĩenda andũ mamenye: mũndũ wothe watuĩte matua ma kuma kwao oke ahike, ti matua mahũthũ ma kuma kwanyu ũtige andũ anyu, na ti kĩndũ wagĩte kwanyu. Mostly tũtigua andũ atĩ mekũhikĩte tondũ ũrĩa kuma na thĩna. Kũgĩaga mũirĩtu atua matua atĩ niĩ nĩ ngwenda gũikarania na mwanake ũyũ, na agoka na akariganĩrwo nĩ ya mũrũ wa nyina, aithe atongu, mbarĩ yao, agoka makeyohania na mũndũ ũcio, makanjĩrĩria na akanjĩrĩria kũgĩa ciana, tondũ kĩrĩa kĩamũrehe mũno rĩ, hangĩkorwo ũngĩhanda rũrĩo wage gũkana kĩgĩa ngwacĩ rĩ, ndũngĩkorwo wĩ wĩra wa bata ũkũrutĩte, atangĩkorwo nĩ Ngai ũthondeke atĩ rũrĩo rũrũ rũtikagĩa ngwacĩ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ ciana, na ti kuga atĩ matirĩ bamĩrĩ-inĩ. Kũndũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka akinya expectation yake ĩrĩa ĩkũmũrehete kũu, atĩ nĩ ndathiĩ kũgĩa na mũndũ tũrĩaranagĩria, andũ, mũndũ tũrĩgĩaga kĩrĩko, mũndũ tũrĩbangaga mĩbango itũ hamwe rĩ, Mũndũ ndĩhokaga rĩ, mũndũ njũĩ atĩ nĩrĩo rĩũrĩro rĩakwa rĩ, wathi wakinya ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũikarĩte wa mbere rĩngĩ nĩ mũriũ wa nyina. No mũhaka ũrie nyina, gũgwĩkwo atĩa mũtumia ũyũ ũrona ũramuona atĩa mami? Mwarĩ wa nyina marĩ o hau, akaga security thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ? Ũcio. Agacoka agathiĩ aikarangĩte, akona mũndũ areciragia marĩnyihagia hwaĩ-inĩ nake nĩanjia gũka thaa 4 thaa 5 cia ũtukũ. Ageciria mũndũ marĩbangaga mbeca nake, agakora aneagwo 1,000 ũkĩrwo ũgũre indo cia ciumia ta 2. Maũndũ macio manjĩrĩria kwaga rĩ, kĩhiko kĩu gĩkanjĩrĩria kũtharara, gĩkanjĩrĩria kwaga cama. Andũ mekwanjĩrĩria gwĩkana maũndũ moru. Kĩhiko kĩrĩa kĩarĩ cama, cama tũkĩambĩrĩria na tũgĩkĩinĩra mũno rĩ, na gĩgĩkĩrĩrwo neti nene rĩ, na angĩ magĩkomba rũni nĩgetha meke ũhiki mũnene rĩ, ũgakora nĩ kĩanjĩrĩria kũhũa. Na kĩhiko rĩ, kana wendo rĩ, nĩ kĩndũ kĩ muoyo, nĩ gĩkũraga na nĩ gĩkuaga. Andũ nĩ magĩrĩire kũmenya ũguo. Kwa ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte mũciĩ, kĩndũ gĩothe kĩega, Njoroge, nĩ wĩra kĩrutagĩrwo. Ũngĩenda gũkanagetha mbembe njega, Ngai e mbere, no mũhaka ũcirĩmĩre na ũciĩkĩre thumu na whatever matters, ũcithondekerere. Kĩndũ gĩothe kĩega nĩ gũthondekwo gĩthondekagwo, including kĩhiko. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twahĩtania nĩ na mũtumia wakwa kũingĩria ciana? Nĩ ũru mũno mũno. Na andũ arĩa mekaga ũguo mamenye makoragwo me wana-inĩ mũru mũno. Atĩ mbara itũ na mũthuri wakwa ngarehe ciana ho. Nĩ ũgwati mũnene tondũ rĩrĩ, mũtumia ona ũrĩa mũru atĩa, mũthuri ona ũrĩa mũru atĩa, ciana ciake ciũĩ nĩwe mami mwega biũ. Ciana ciake ciũĩ ũyũ nĩwe baba witũ mwega biũ. Ona ĩkorwo kaga akiugaga mbu ũtukũ, ũcio nĩwe baba wa ciana irĩkũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa ũngai, maũndũ mangĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgatunya andũ. Agĩkũyũ moigaga ngarĩ ndĩtunyagwo mamara mayo. Mamara ndũĩ nĩ ũthaka ũcio wayo. Ona ũngĩmĩmena atĩa ndũngĩtunya ngarĩ ũthaka ũcio wayo. Kwa ũndũ ũcio ona mũthuri angĩthũka atĩa, mũtumia gũtirĩ ũndũ ũngĩka atuĩke atĩ mũthuri ũyũ tue kĩ. Koguo na ngarĩ ya thũka atĩa nĩ ĩrĩ mamara. Nĩ ĩrĩ mamara. Nĩ ĩrĩ mahũa. Maroro, mahũa maroro, mathaka. Maroro macio, wonaga Manyaga. mathaka, manyaga macio rĩ, ndũngiuga atĩ rĩu ngarĩ ĩno tondũ nĩ njũru mũno na nĩ ĩrarĩire mbũri cia itũũra rĩ, tũmĩtunye kĩ? Manyaga mau Manyaga maya. maya. Ata, nĩ hinya. Kwa ũndũ ũcio rĩ, atangĩkorwo nĩ proven cases, tondũ nĩ kũrĩ proven cases cia a lot of cruelty, atĩ mũndũ ũcio ona ciana no orage ona kĩ, nĩ ũgũkora nĩ akĩhĩrĩrio ciana ici. But angĩkorwo nĩ inegene ritũ nawe nĩ kũremwo tũraremwo kũiguithania rĩ, ciana icio no cikare o hau na cikare ciũĩ ũyũ nĩwe baba wao, na ũmũheithie gĩtĩo nake aheithie mũtumia wake gĩtĩo, ĩ tondũ nowe nyina wao na ngĩhana atĩa. Rĩu gũkĩra andũ magĩtiganĩte nĩ ũndũ wa family, ta rĩu rĩu niĩ na mũtumia wakwa tũgatigana nĩ tondũ wa andũ aitũ kana nĩ tondũ wa andũ ao, na hau hathiaga atĩa? Nĩ Tũngĩhota atĩa kũrĩmĩra ũrũmwe rĩu wa nginya rĩu to family ĩno itũ nuclear nginya extended na gũtikagĩe na ngũĩ? Nĩ ũgwati mũru mũno, tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu mũirĩtu, kwĩ mũirĩtu umaga kwao no mwĩrĩ waima mariboti mothe arĩcokagia hwaĩ-inĩ. No nginya ũrie matha. Ĩni matha. Matha. Ndũĩ kũrathiĩ atĩa, niĩ na ndadio na tondũ mwaneanire maũndũ ta macio na waciari rĩ, handũ ha maririkanie mũirĩtu ũyũ nĩ matua maku marakũrutire kũ, matua maku marakwĩrire nĩ ndagimara na nĩ ngwenda mũciĩ na tũrakumagaria, rĩu nyita mũciĩ ũrĩkũ? Ũrĩa. Akorwo nĩ thĩna mwĩnaguo wa mũtũrĩre ta mbeca kana kĩndũ mũngĩenda gũtarwo rĩ, mũke kũiyĩra mataro kana mũke mũiyĩre ũteithio wa kĩrĩa kĩngĩendekana nĩgetha mũthiĩ na mbere. No mũciĩ waku nĩwe in charge waguo. Haha nao haha mwanake, mwanake tigaga kũinũka kwa mami wanyu, nĩwe ũratuire matua nĩ wagimara, na no ũthiĩ kwa mami wanyu na kwa baba wanyu, ũthiĩ ũkahoye rĩciria, no to mũhaka rĩciria rĩu rĩtuĩke nĩrĩo warehe kũ. Na tigaga kũmenyithia mũtumia waku, reke nyambe ngere matha, ũgũtũma amene mũtumia ũcio, na mũtumia ũcio ena kĩrathimo gĩaku na gĩa ciana ciaku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩria kũnegenania rĩ, gũtirĩ mwago wonekaga hĩndĩ ĩrĩa andũ marahĩtania. Haya, no tuge atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragiria ihiko itiranina mĩaka 5? Ũguo kwĩragwo, ndĩrathoma handũ hangĩ ngaigua atĩ mũtumia akoragwo agĩcaria mũndũ ũhana ithe, nake mũtumia akoragwo mũndũrũme akoragwo agĩcaria mũtumia ũhana nyina. And we would say thaa ingĩ nĩ disputaga ndeto icio niĩ, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo baba itũ arĩ mũrĩu mũno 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 mũno, ahũraga mami mũno mũno rĩ, no ngorwo ngĩcaria mũthuri ta ũcio Aca. ũhana baba? Aca. Ndingĩkorwo ngĩcaria, no ngorwo niĩ mwenyewe ndĩ na matua ma atĩrĩrĩ, no nyende, tondũ he kĩndũ tugaga we nĩ ũĩ kĩrĩa wendaga nĩ ũndũ waku. Na nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, for yourself and for your life. No noguo he kĩrĩa wendaga kũndũ ũcio no wende rĩrĩ, niĩ no nyende gũkanagĩa na mũthuri mwĩhokeku, mũthuri wendete ciana ciakwa, mũthuri ũguo ũgatara maũndũ marĩa ũngĩenda. Ona nĩ ũkinyaga ũkenda kuga niĩ ingĩenda mũthuri mwerũ, kana hikio nĩ mũthuri mwerũ, kana kũhikio nĩ mũthuri mũkuhĩ, nĩ ũndũ wa itũmi ciaku we mwenyewe na kĩrĩa wendaga nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku. Kũndũ ũcio rĩ, no ũkore basi kwĩ mũthuri mwega mũno na mũirĩtu wake. Niĩ ta rĩu nĩ njugaga hakwa mwenyewe, niĩ ũrĩa ndonaga mami maikarĩte na baba rĩ, nĩ watũmaga ndĩciria athuri othe makoragwo mahana ũguo, na nĩndeciragia nĩ wega ngahika. Nĩ ndaiguaga kũhika gwĩ kwega, tondũ ndonaga mami hĩndĩ ciothe mena baba makungutanĩire kũrĩa nyũmba nene na ithuĩ twĩ riko. Riko. Kaũndũ ka nyũmba nene na riko, ĩ. Nyambura rehei tũmakara, tũkarehe tũmakara, makongerera tũtirĩ Ũkona tũramenya kana makĩaria me nĩ harĩa. kũharana maraharana. Ĩ, no inyuĩ mwĩ riko mũkĩhia ngara. Riko, no nĩ tũramakora tu nĩ kwaria mararia, nona kaũndũ kau gagatũma wone narĩ korwo no ngagĩa mũthuri tũngĩaranagĩria atĩa. Ũguo. Rĩu ndũngĩkĩmenya athuri othe matigĩciaragwo nĩ nyina ũmwe. Nĩguo. But kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma tuge nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrirĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa onete mwega kwao. Na ona anake nĩ meriragĩria kuona mami ũtungata, akacũthĩria guoko, baba ahũragĩrwo nguo bathima, akoragwo aigĩirwo irio special, no nyende kagĩa mũtumia ũndoraga ta Kanyama atĩa. gakarangwo akarutĩrwo tũtũ Tũnyama na kabakũri mũthee. Haya, rĩu rĩ, hau ngĩranjĩra atĩrĩrĩ, hai Inoro, hikĩte mĩaka 15, ĩno nĩ ĩno namba itũ SMS ya 22488, na bado bwanangu ananitusi maraya. I'm pregnant but ananitusi akisema mimba si yake. Ndeithia hau, ũrũmwe hena ũrũmwe hau? Haha hatirĩ na ũrũmwe. Na he kĩndũ ngwenda kwĩra mũndũrũme ũcio, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga. Na mũndũ wa kwanjĩrĩria kũrehe ndeto cia ũmaraya na rũrĩmĩ rwake gwake, nĩ agakora kwĩna maraya mũciĩ ũcio. No ũkorwo ti mũtumia ũcio, no nĩ agaciara ciana cituĩke maraya, tondũ nĩ ahandire mbegũ yake. Plus ciana ciake hĩndĩ ĩrĩa igũkũra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyina araruta ruo rũrũ thĩinĩ wake akĩgeria gũcĩa rĩ, aceaga na ciana ciake. Ciana ciake ciaigua atĩ mamu wao nĩ etagwo maraya rĩ, ruo rũu mahanaga ta magayana na nyina. Koguo marĩonaga ithe makona mũndũ mũru mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ ũyũ, mũciĩ ũcio. Na nĩ mbegũ njũru mũno, tondũ ciana icio ciagimara nĩ ikarega gũtuĩka ũteithio wa ithe, ona angĩkorwo na mbeca nyingĩ atĩa. Nĩ akenda kampani ya ciana ciake magaikara thĩ ũguo makĩrĩa kabũri handũ ĩyo, na angĩkorwo ndarĩ na thĩna atĩ arasupportwo in terms of finances. Kwanja ndĩramakire atĩrĩ, ngongerere ciugo ũraiga mũndũ arakinya mĩaka 60, ciana nĩ ihikanire na ciathiĩ, wĩ wika. Rĩu ũrona ũramera magũtũmĩre tũcũcũ, tondũ at 60 ndũrĩ wĩra, nĩ kũrita ũraritaire, na ndũrĩ na gwa gũthiĩ, na ndũrĩ na andũ mangĩicera nao. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ aya ũramera rĩ, nĩ mararirikana ũyũ nĩ baba ũrĩa ũratũraga arumaga mami. Kũndũ ũcio ona gĩkeno gĩa kũrehe ciana ciao kũrĩ we rĩ, gĩtirĩ oho. No tondũ no mekwenda gwĩtua ciana njega rĩ, ũkona nĩ meka atĩa. No maitho-inĩ ma Ngai, ũndũ ũrĩa wothe wĩkagwo ũtarĩ kwĩyendera, ona kana nĩ ũheane mirioni kanitha-inĩ, kana nĩ ũthiĩ ũgũrĩre ciana cia ndigwa irio, no waheana ũkiugaga reke ndĩmahe tu, wagĩte kuma ngoro-inĩ thĩinĩ na wendo, ũkoragwo wĩ wa tũhũ. Koguo no tũtũmage ciana kwĩ macũwe na tũkamera atĩrĩrĩ, reke makonwo tu kũringana na ũrĩa kĩ hatirĩ ũndũ mweka hau. No korwo nĩ mũkera ciana, thiĩ mũkone aciari aitũ, muone ũrĩa matũrerire, mũthiĩ na na mwenje ngwacĩ na kũu kĩanda na mũmunye mboco, tondũ nĩ hĩndĩ iramunywo. Ciana icio nĩ ndathime. Haya, he mũndũ ũngĩ ũraria akaiga atĩrĩrĩ, "Morning, bwanangu haogangi na analalanga kwa kiti mpaka watoto wakiamka usiku wanampata kwa kiti." Tũmaũndũ tũngĩ tũnini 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 ũrarigwo rĩu haha, what do you do? Nao cũthĩrĩria mũthuri ta ũcio agĩcoka atuĩke nĩ agimara, Fathers Day ĩkinye, ũnjĩre ciana ciake kana nĩ ikaririkana kũmwĩra happy Fathers Day. They'll not. Mamuonaga ta mũndũ wa gũthũkia mũciĩ wao. Ũngĩkoma atĩa gĩtĩ-inĩ? Nĩkĩ ũrenda kuonia ciana ciaku? Ũrenda kuonia ciana ciaku atĩrĩrĩ, kũrĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩkoma rĩ, ĩ tondũ ti nĩ makũyũ ũgĩkoma rumu yao na mamu wao rĩ, atĩ mũtirĩ na ngwatanĩro na ũcio wĩ kũu. Ũrenda kũmera atĩa atĩ nĩ ũremetwo nĩ kũheana guidelines thĩinĩ wa mũciĩ waku? Tondũ rĩrĩ, gĩkĩ gĩatũmire ũke ũkome gĩtĩ-inĩ rĩ, wagĩrĩire gũkĩ address ta mwene mũciĩ ũrĩkũ, ũmwĩra atĩ nyina wanja nĩ tũtiraiguana nawe rĩu, reke twaranĩrie, tondũ niĩ ũrĩrĩ ũyũ ndiraigua wĩ mwega twĩ nawe. Mwarĩrĩrie na kũu thĩinĩ, tondũ nĩkuo parliament yanyu. No gũka gũkoma hana atĩ ndarethamba ningĩ. He kwĩrĩtwo ndarethamba. Ndethambaga. Nake nĩathi na Nararaga gĩtĩ-inĩ. Ta njĩra. Reke njũrie kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio. Ciana no stick side, ciana tarĩu no cirore cione anga mami nĩwe mũru kana baba nĩwe mũru, ciana no stick side? Definitely ciana nĩ ikũmenya no mũru, but no njende kwĩra ciana atĩrĩrĩ, ona kwĩra aciari, tondũ he ciana citarĩ iragimara meciria wega ũndũ mangĩgĩtuĩra matua. Wona mbara ya baba wanyu ĩmĩra kana wone baba wanyu ti mwega na mamu wanyu ti mwega, mbara ya aciari ĩhana ĩngĩ ĩragwo ya hunjia, ĩrũagwo nĩ Ngai, ĩrũagwo nĩ Ngai, na ũngĩĩkĩra ho nĩ ĩcinaga mũndũ. Koguo niĩ no njĩre ciana, ciana tigai kwĩkĩra mbara-inĩ ya aciari. Baba wanyu nĩ mũru mũno mũno, no ũcio nĩwe wagũciarire. Nawe mamu wanyu nĩ mũru mũno. Na inyuĩ atumia tigai kwendia mbara cianyu gwĩ ciana, tondũ nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩgwetwo nĩ mũthuri ũyũ mũru ũguo rĩ, he kĩrathimo gĩake gĩa ũciari kĩ hau, na nĩ kĩrutagithagio wĩra nĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana, angĩkorwo ciana icio nĩ ciatĩa ithe o ũguo ahana, o ũguo e mũru. Haya, rĩu haha hena kaũndũ kangĩ ndona. Kũrĩ aciari angĩ ega, athuri mahingĩtie mũtumia na kana na makarera mwana ũcio wega, ĩ gũtarĩ na thĩna, nayo nĩyo tũngĩhoya. No rĩu kũrĩ ũngĩ ndarahota kũrera, nĩ araigua hinya kũrera mwana ũyũ toti wake, no nĩ arenda nyina. Rĩu rĩ, kana ũgakora nĩ arathutũkania twana tũrĩa twaciarwo nĩ ũyũ woka, no karĩa ga tene ũkona gatirendwo kana gatironio tarĩ ka mũciĩ ũcio. Ĩkorwo nĩ mũndũ ũĩ kũhoya kĩrĩra wega rĩ, he kĩndũ angĩmenya, na nĩ out of maũndũ maingĩ mũno tũmenyaga tondũ ithuĩ tũrĩ atarani. Na ndimenyaga kana nĩho Agĩkũyũ ngendie kwaria tondũ ndĩ mũkristiano na nĩ njugaga maũndũ makĩigwo right, but ndimenyaga kana nĩho Mũgĩkũyũ acũthagĩrĩria akona akoiga nĩ ũririkanaga hĩndĩ kwahandagwo itemi, kwahandagwo itimũ. Ĩĩ, kwahandagwo itimũ tene. Kwahandagwo itimũ nĩ andũ magĩcaria mbegũ ya kuma kũndũ kũngĩ, nĩgetha ĩno yakwa ĩngĩgathũka rĩ, nĩ hakagĩa ĩngĩ. Ndĩgũkua rũrĩrĩ rwakwa ruothe. Nĩwona? No ũrege kũrera mwana ũcio wokire na nyina, no ũkorwo nĩwe warĩ kĩrathimo gĩaku, na no ũkore ciana ciaku ciothe ici ingĩ cikwehereire, ũkorwo watigwo na mwana ũrĩkũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũbagua mwana. Nĩ ndaiguaga karaiga atĩa, rĩu nyina aratwĩra atĩrĩrĩ, ndahikire na mwana kijana, kahĩi cai ke grade 5, kamwĩtia kĩndũ akeraga thiĩ wĩtie nyũkwa. Rĩu rĩ, ũcio nĩ ũrimũ mũingĩ mũno on the part of mũthuri ũcio, tondũ githĩ mwana ũyũ kũhingwo akĩrĩ gacindano atĩ kahithĩtwo mũhuko? Aca. Githĩ ndũkire na Nĩ mwana ng'ombe na ũyũ? kamũkwa. Ĩĩ, githĩ ti ng'ombe na kamũkwa? Nĩ wekire ũru mũno. Kaba ũngĩatigire mwana ũcio uge from the word go, ũyũ egũikara na cũwe kana na gukawe, niĩ ngũtirenda mũtumia e wiki. Arĩa mbarĩ yao metĩkĩre kana mũtumia ũyũ etĩkĩre, no nĩgetha ũmũrehe gwaku no oigire atĩrĩrĩ, mwana no mwe no mwega tamaka nĩ kũrĩ Ngai ũragĩria ciana icio, na wĩtigĩre Ngai tondũ atua gũkũhiũkia no akũhiũkĩria acio waciarĩte. Haya, what if wife nĩ ũreta mũthuri wake mũmaraya mbere ya ciana? Rĩu ũcio akĩrĩ mũtumia mũru biũ, ũcio nĩ mũtumia mũru biũ, na agĩrĩire kwĩrwo atĩrĩrĩ in the strongest terms atĩ wĩ mũtumia mũru biũ we, tondũ kĩndũ kĩrĩa ũrendia gwĩ ciana ciaku, ũkageria kũruta ciana ciaku kũmera atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ kũndakaria ndakarĩtie nĩkĩo ndamwĩtire ũguo, tiguo ahanaga, ũremwo, tondũ he hĩndĩ ũgakorwo wĩ tha-inĩ cia mũthuri ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa twakũra he hĩndĩ tũtigagwo tũrĩ oya. Mũrĩ o erĩ. Tũrĩ o erĩ, Ngai angĩmũrathima mũkũranĩre, ũgakora atĩrĩrĩ, rĩu ona nĩ wakũrire, ti rĩrĩa woimaga ngĩti-inĩ wĩhiũrĩtie kwĩhiũria na mũrĩ ona mũthuri ũrĩkũ, ona kĩrĩa wetĩyagĩra nĩ gĩathirire, ũgakora mũrĩ ona mũthuri ũrĩkũ wĩ tha-inĩ ciake, nĩ ũrenda thibitarĩ, nĩ ũrenda gwĩkwo tũũndũ, ũrenda kwandĩkĩrwo mũirĩtu wa wĩra tondũ na ndũrahota kwĩringa ngi, no mũthuri ũyũ nĩ aririkanaga maũndũ marĩa wamwĩtire na ũkĩmwĩtithia ciana. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrumithia ciana mũthuri waku kana ona mũtumia waku. Kana ona mũtumia waku. Haya, tondũ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ macio, ũka kĩu wahandire rĩ, ũgakĩrĩra wega ĩ, tondũ no mũhaka ũngĩhanda mbembe ũkarĩa mbembe ici ingĩ. Ĩni. Nĩ njĩra irĩkũ tũngĩhota kũrĩmĩra ũrũmwe wa mũciĩ, tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩratigana, na kũringana na ũrĩa ndĩrona andũ marathiĩ meka ũhiki mĩaka 3 ĩgĩthira nĩ maikanire igũrũ kana 5 atingĩ marakinyia 10. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, andũ makĩhikania no mũhaka magĩe na culture ya rĩrĩ ya kwaranĩria, maranĩrie nĩgetha maumbũranĩre mehia. Haha niĩ ũrangereria rĩ, ndirona he hega, ngĩũka gũkũ gwaku rĩ, kaũndũ gaka nĩ twarĩtie na tũkĩrana tũrĩgekaga ũũ, mũkaranĩria nĩgetha mwarĩkia kwaranĩra rĩ, mũkarekanĩra. Mĩciĩ ndĩtũragio nĩ maũndũ maingĩ, nĩ kwaranĩria na kũrekanĩra. Na nĩ kũrekanĩra kwa ũndũ warĩtio. Otherwise kwĩ andũ matũraga atĩrĩrĩ na mũthuri mũru mũno kana mũtumia mũru mũno ũtangĩarĩrĩka, ũtangĩonio haha ndũneka wega. Ũyũ ũmwe tondũ arĩ ona bata wa mũciĩ ũyũ rĩ, agakira akameria ruo rũrĩkũ. Agekwo ningĩ kaũndũ kangĩ, akorwo nĩ atumia moigaga atĩrĩrĩ, nĩgetha atumia arĩa angĩ matikamenye nĩ hũragwo kana nĩ numagwo rĩ, agekirĩra agekirĩra ruo rũu rũkapail rwapail rĩ, ũrĩkoraga mũndũ wakirire ndarĩ ũndũ onaga mwega, ndathiaga mbere na ndathiaga thutha. Mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria kũgĩa na mũrimũ wa meciria. Nĩ atia ciana ici mwana ũraigua ta atendetwo nĩ aciari erĩ, ta araigua atendete nyina mũno gũkĩra ithe kana endete ithe gũkĩra nyina, angĩka nĩgetha anjie kũmetĩkĩra ĩrĩa nĩ aciari ake na ũhũthũ no na ũritũ wao kana ũndũ ũrĩa marĩega naguo agatiga kũrora maũhũthũ na wonje wao? Mũndũ akĩigua nĩ araremwo nĩ gũtatua ũhoro e wiki rĩ, twĩkuo nĩ ũndũ wa society, kwĩna atarani. Nĩ ũgũthiĩ tondũ ũcio ũrahota kũmenya ndirahota rĩu gwĩka ũũ nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũndũ ũngĩthiĩ kwĩ mũtarani amwĩre niĩ ũrĩa twekanire na dadi rĩ, ndiguaga tũkĩhota gũcokanwo wega. Ũrĩa twĩkanĩte na mami rĩ, niĩ ndiraigua ta tũrahota gwĩka atĩa, nĩgetha ateithio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩa na mĩciĩ mĩega ĩna ngwatanĩro ya ciana na aciari ao, ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩroiga rĩu rekei maithe macokanĩrĩre na ciana ciao. Oro hau noho manyina megũcokanĩra na ciana ciao, maragie na kiugo kĩmwe, na akorwo no kũhoya andũ aya makahoya, Ngai akaigua tondũ mena kĩ, mena ũrũmwe mwega. Ciana nĩ icarie ũtarani, kwĩ ya mamawe, kwĩ ya cũwe, kwarema biũ rĩ, nĩ magĩũke kuo professionals twĩko. He kaũndũ waiga kakwa andũ kwaranĩria na kũrekanĩra. Kaingĩ ũrakora atĩrĩrĩ, mke wangu hapendangi tusuluhishe mambo na yeye tukiongea ananitukana. Ndarenda mwaranĩrie kana ndarenda kaũndũ kau gathire. We nĩũrenda mwaranĩrie nĩgetha mũrekanĩrie, mũrekanĩre no ndarenda. Kana mũndũ ũmwe in the relationship ndarenda. Ndarenda. Na ũngĩrora mũndũ ũcio rĩ, seriously he kĩndũ akoragwo akĩhitha. Tondũ rĩngĩ rĩ, nĩ maũndũ maya ũiguaga athuri matũramoranagia athuri mambo ya mpango ya kando ya kando. Ũyũ anga nĩ araiguĩte, anga nĩ aronete thimũ, anga nini nini. No nĩ arenda kũrũga ndeto irĩkũ. No ũndũ ũrĩa nyendaga kũmenyithia andũ nĩ ũũ, handũ harĩa ũhũthagĩra mathaa maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na handũ harĩa wĩna future naho nĩho wagĩrĩire gũthondeka. Akorwo nĩ ũĩ biũ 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 mũciĩ ũyũ nĩkuo ũkarĩkĩria, thondeka mũciĩ ũrĩkũ. No ũgĩe na arata aingĩ mũno na kũrĩa nja, but for real andũ acio makwendaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩ we kana kĩrĩa ũrĩ. Otherwise nĩ njugĩte maita maingĩ mũno mũno mũno, mathiko mao wonaga makĩrũgamio, mohiki mao wonaga makĩrũgamio, maũndũ mangĩ wonaga magĩkĩka, matiĩkĩkaga kũrĩ mũndũ wa kawaida atĩ ũrĩa ũragiginyana na mũtũrĩre na kũrĩa. Mekĩkaga nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna kanyamũ gake angĩoywo. Nĩwona ũguo? Gũtirĩ. Kũndũ ũcio rĩ, ona na kũrĩa ũrona ndeto ici cirarema kwarĩka haha tondũ rĩrĩ, rĩngĩ nĩ mũtumia wonire Mrs. Gaitũ e mwega mũno na mũthuri wake arĩ oha, arĩ oho, na niĩ ndagwa mũtego-inĩ ũrĩkũ. Rĩu ũkĩgeria kũnjiguithia twarĩrĩrie ndeto icio ũkaite kũrũga itara. Kũrũga itara. No kĩrĩa itaramenya, kĩrĩa itaramenya no gĩkĩ kĩmwe. Na tondũ maũndũ macio nĩ mega twarie tondũ nĩ mathũkĩtie mĩciĩ mũno. Atĩ mũndũ ũyũ anyonire tondũ wa ũguo hana. Arĩkĩte gũthiĩ kũgĩra mũtumia mũhunyũku nĩkĩ? Oke thambĩria hake maguta anyoroke. Arĩa andũ ũyũ mũthambie nĩ njoroge nĩkĩ? Nĩwona hau? Ona athuri matiĩyũragia ũguo. Mũthuri ũyũ ũratega ũkona ũrĩa ũratinda agĩka mawĩra maya maya maramũhaka gĩko ũguo rĩ, na nĩ mega tondũ nĩmo marahe mũciĩ gwake irio rĩ, nĩkĩ kĩratũma arege gũteng'erio nĩkĩ? Nĩ andũ aya maramwenda nĩgetha gũgakinya atĩrĩrĩ, twĩna ũndũ tũrageria kwaranĩria na tũtirahota. Atĩrĩrĩ, anga mũndũ akĩhikia mũtumia wĩna kana rĩ, akoragwo amwendete mũno hĩndĩ ĩyo na kana, no hoka twake rĩ, akanjia gũtwenda mũno gũkĩra karĩa. Akanjia nginya gũko, tondũ ta rĩu ndona andũ aingĩ mara twana tũingĩ tũretia bithi, kana gagetia kĩndũ gakerwo thiĩ wĩtie nyũkwa, kana we ona ndirĩ tinie thoguo, thiĩ wĩtie thoguo, kana etia nyina rĩ, nyina akerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa agũciarithĩtie nĩ aratwarithia Prado bara, thiĩ ũmwĩtie mbia. Rĩu ũrĩa twaiga nĩ atĩrĩrĩ, wakorwo biũ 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 he mũndũ ũrenda kũhikia mũtumia wĩna kana rĩ, nĩ mambe marĩrĩrie kana kau mbere ya kamũgũnda. Akorwo no ndĩrona nĩ nyendete mũtumia ũyũ no ndirenda kana karĩa rĩ, maũndũ no maya. Tigana na mũtumia na kana gake, kana kaneane kwĩ acũwe na gukawe, kau nĩ kanyu biũ biũ na ndigakenda tene na tene, no ndũgoke kũherithia kũ. Kana gaka karĩrĩra Ngai, ciana ciaku nĩ ikaga thayũ. Icio wendete na ũciarĩte na thakame yaku, cirĩũrũraga kũu, na kwĩ ũndũ ũgekĩka, kĩama gĩgekwo kwĩ mwana ũyũ. Ithe ndũiguaga rũgano rwa Hagari? Nĩ ũrũiguaga? Yes, merirwo thiĩi, umĩriai. No Ngai nĩ warũmĩrĩire kĩhĩĩ kĩu na twĩragwo Ngai akĩigua mũkayo wa mwana. Koguo mwana ũyũ wahikire na nyina rĩrĩa akaĩra Ngai akiuga Ngai gũtirĩ o baba wĩ handũ, Ngai ũyũ aranyarira nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, ũgakĩona Ngai agĩũka na eke ũndũ mwana ũyũ atuĩke wa bahata aheage ihĩĩ ciaku lift. Kia mũico mweri 23 nĩguo mũthenya wa kũririkana atumia a ndigwa thĩ yothe. Thĩinĩ wa thĩ yothe. Thĩinĩ wa thĩ nĩkĩ mũbangĩte? Tũbangĩte atĩrĩrĩ, the year 2019 twekire atumia nĩ maremirwo nĩ gũcoka gũka KICC, makiuga nĩ marorĩra mũno Nairobi na nĩ mekwenda gũthiũrũrũkaga counties nĩgetha mamenyanage na atumia arĩa angĩ na magacemania makonania ũrĩa mekaga county ciao. 2019 before COVID tũgĩka na county government of Nyeri na tũgĩkorwo na atumia makĩria ma 4,000 kũu. Mwaka ũyũ rĩ tũramĩkĩra haha Kiambu, tũhostĩtwo nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Kimani wa Matangi na thirikari yake, na tũramũcokeria ngatho mũno mũno tondũ nĩ matwĩkĩte maũndũ maingĩ, nĩ matũhete maũndũ maingĩ na nĩ magakorwo marĩ ageni aitũ, twĩna ageni aingĩ mũno mũno. Kiambu ha? Kiambu kũrĩa grounds cia gavana. Ĩĩ nĩkuo tũgakorwo na tũrĩ atumia makĩria ma 1,000 na nĩ kuoya tuoete andũ maigana ũna kuma every county nĩgetha tũcemanie kũu. Sherehe icio ikanjĩrĩria rũcinĩ rwa tũgũka tene thaa 2 tũkorwo kũu, nĩ tũkagĩa na procession nĩgetha tuonie andũ twĩkuo na nĩgetha tũcoke tũke twaranĩrie tũ share experiences, twĩrane atĩrĩrĩ tondũ nĩ twaigire tũtigũcoka kũrĩrĩra kaburi-inĩ rĩngĩ rĩ, so far nĩkĩ tũhotete kũgĩa nakĩo, nĩkĩ kĩngĩ tũrenda, arĩa erũ maroka tũkũmeka atĩa. Okay. Koguo mũtumia no akorwo akĩhĩtũka hau na nĩ wa ndigwa atonye wa Kiambu ũtarabatara gũtinda maũndũ maingĩ. Well, now nĩ kũrĩ andũ arĩa metĩtwo tondũ nĩ kũrĩ ũngĩkiuga othe moke rĩ, Kenya othe no yũke ha na tũtikĩrĩ na ũhoro ũhoti ũcio mũnene, no tũthiĩte tũkĩoyaga atumia especially a mũngano wa wajane arĩa me nao nĩ kũrĩ angĩ tũpikĩte matarĩ mũngano-inĩ wa wajane magoka, na nĩ kũrĩ ona atumia matarĩ a ndigwa twĩtĩte nĩgetha moke oro nao mamathikĩrĩrie nĩgetha macokie ndũmĩrĩri gwĩ atumia arĩa mena athuri ao, mamere ikarai na athuri anyu wega na mũtikanende kũrĩra kĩrĩro kĩrĩa tũreka tũrarĩra tondũ nĩ kũrĩ atumia mararĩra gwatuĩka kana kwĩna mũcemo ũcemekaga atĩ nĩ kũrĩ atumia macontributaga to once kũraga athuri akĩ. Asante, thank you. Kamau, ndũngĩaga kĩũria kwĩ Mrs. Gaitho tũgĩthiĩ mathaa maitũ nĩ gũthira mathirĩte. Kĩmwe tu ndona Ndiritu nĩoka na mũndũ aingĩraga mũngano wa njane atĩa, nĩkĩ kĩroragwo? No mũhaka ũmenywo nĩ atumia a itũra rĩa kwanyu atĩ wĩ wa ndigwa. Ĩĩ wĩ wa ndigwa mũthuri wakuĩte tondũ atumia cingo makĩria aingĩ na tũmathondekaga na makurubu. Akorwo nĩ itũra rĩa Nairobi kwĩ ngurubu nyingĩ cia atumia kuma 20 nginya 30 matũra ũguo, na thĩinĩ wa thĩinĩ wa Kenya yothe rĩ twĩna makĩria ma ngurubu 500 registered groups. Ũguo nĩguo tũmekaga nĩgetha o enyewe nĩ moĩ nũ wa ndigwa itũra rĩrĩ. Koguo twĩ contact persons a kũndũ guothe arĩa matũngaindaga kũmenya nũ wa ndigwa. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira, tũhe namba ya thimũ o namba tu, mathaa nĩ mathira. Rĩu rĩ namba yakwa nĩ 0722 297 142 na nĩngũcokeria andũ othe ngatho arĩa maratwĩta nĩgetha moke twaranĩrie. Nĩ twaragĩria macukuru, tũkaria makanitha, ngurubu ciothe cia andũ nĩgetha tũgerie gũcokania thayũ mĩciĩ ikare wega. Asante. Tuma na Mrs. Gaitho, Mrs. Batha Gaitho nĩwe tuma nake mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwaragĩria ũhoro wa itemi kana ũhoro wa kũrĩmĩra ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Na nĩ waigua mũndũ wothe wĩna mũthuri wake kana wĩna mũtumia wake, mũtungatĩre wega, ikaraniai wega tondũ atumia a ndigwa nĩ makanyuĩrĩire, nĩ moĩ ũrĩa gũthiaga na ũrĩa maraiga. Na nĩ mageta atumia arĩa marĩ na athuri ao nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri mũciĩ ũmenyage atĩrĩrĩ takanyuĩrĩre ndo ĩkerita. Hau nĩ tũgũtire tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ, na nĩ ndĩrona tabarĩra ya Kĩmũrĩ ũmũthĩ nĩ reloaded tondũ ndona Kamau wa Kang'ethe nĩ waigua nĩ akũhutĩria kidogo, nĩona Ndiritu aihũra hiũka hiũka gũkũ ũguo. Koguo tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩgũkorwo ĩ tabarĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokerera mohoro maitũ ma thaa 3. Kamau warĩkia kuga ũhoro. Ndikanekũigana screen ta gũkũ kuma. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Atumia nĩo mĩri hũni na ũgima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana twaigua hĩ na ĩtwĩta mama njiga no nĩ njiguaga ngenete ngĩthiĩ kũndũ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore uke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tũtiendane, tũtisapotane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Adenocarcinoma nĩ mũthemba wa cancer kaingĩ yumanaga na kĩga kĩrĩa kana cell ĩrĩa cancer ĩyo yumĩte. Nĩkĩ ũtindaga ũkĩaria ũhoro wa run bill? Kaĩ gũtarĩ maũndũ mangĩ ma bata tũngĩarĩrĩria tiga ma run bill? Hĩndĩ ciothe nĩ run bill ũũ, run bill ũũ. System ĩno ya maĩ nayo ĩrenda tũmaĩ tũthimĩrĩtwo mũno magĩtĩka twĩ maĩ matĩmĩringa iumia ĩgĩa injuries. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege? Ngĩthiĩ Amerika. We! Hihi nĩ ũĩ atĩ a Kenya makĩria ma mirioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dallas. Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Riũa rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩciria no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ ya kĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wa kana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. Ceceni ya Inooro TV.